Maria tuko hariirie inoro thaa ithatu. Muthuri umwe gukua muhatikano-ini wa gukinyira fomu cia basari itura-ini ria Githurai 45. Thukuru wa iretu wa Mukumu ni uhigitwo kwa ihinda thutha wa arutwo eri gukua. Mashira ma atongoria atandatu a Azimio na arurungani 200 ni mateaneirio. Kigomano gia gatatu gia kimabũrũri kiacirithania anene kiarĩrĩirie ũgitĩri wa rĩera. Shokere gatho cia mwanya ni kunyitana ithuĩ rĩrĩ ciharĩte wega thaa ithatu muthenya wa Jumatatu. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tũrĩ hamwe na Njoki Shege arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko, na tũkĩrĩ na tabarĩra ya mwanya. Umuthi ni muthenya wa Jumatatu, muthenya uria twakwirire o muthenya wa Jumatatu ni turikoragwo tugikurehera tabarira ya itugi, tabarira iria irirongoragiria atumia na airetu aria mekite maundu matiganite ma kugarurira miturire ya andu. Na angikorwo hena mutumia oyi ungienda tukorwo tukimumurika tabarira-ini ya itugi, no twandikire page-ini cia Inoro TV kana Gathoni wa Njihia kana Mũriũki wa Mũcoki ni igutukinyira. Nie njitagwo Gathoni wa Njihia, tugakwamukira tuthie na twambiririe mutaburako wito wa mohoro. Thutha-inĩ ũcio nĩtũgũkorwo kurehera tabarĩra ĩyo ya ituge. Kwa ihinda rĩrĩ mũndũ ũmwe nĩakuĩte thutha wa kũgwa na kũrangwo nĩ mũingĩ ũrĩa ũkumĩrĩte kũheo fomu cia basarĩ itũra-inĩ rĩa Githurai 45 gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Ruiru, na andũ angĩ atatũ matigĩtwo na nguraro cia kũrangwo thĩinĩ wa mĩhang'o ĩyo. Uheani ucio wa basarĩ ũgĩtongorio nĩ mũmbunge wa Ruiru Simon King'ara ni urugamitio thutha wa ngero iyo, kuona aria manyoteire basarĩ ona thengia wa guthaithwo ni King'ara matige kuhatikana na ona gweterwo maabitha a borithi matinatiga guikaikania. Harun Njoroge wa Maina no ratwambiriria mohoro maitu na riboti iyo. Bica-inĩ ici iria ihoretwo nĩ wabici ya mũmbunge wa Ruiru Simon King'ara Jumatatu irĩ ĩmwe kwa ĩmwe rũrenda-inĩ rwa Facebook, makiri ma andũ kuma wodi-inĩ cia Kĩũ na Mwĩki meyumĩrĩtie wabici-inĩ ya kĩgĩna gĩa CDF ya gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ruiru ĩrĩa ĩrĩ itũra-inĩ rĩa Githurai 45 kũgeria munyaka wa kana nĩ mekũheo fomu cia basarĩ. Mũndoke kwa mlango tuanze tena, watu waingie ndani, mutoke na musifinyane. Makiri marĩ nja ya wabici ĩno, magana mangĩ marĩ thĩinĩ wa wabici makĩyandĩkithia nĩguo mone kana fomu icio igĩcoka nĩ makaheo basarĩ. Tafadhalini wenye wako nyuma msonge kwa barabara. Muhatikano-inĩ ũyũ nja na thĩinĩ wa wabici icio cia CDF ũngĩgũithia cindano ndĩngĩkinya thĩ nĩ ũrĩa mũingĩ ũhatikanĩte, na aruti wĩra wabici-inĩ ya King'ara maraigwĩka gũthaitha mũingĩ ũtige kũhatikana. Hakuna kusukuma. Ona mũmbunge King'ara araigwĩka onake akĩra mũingĩ gũtirĩ mũndũ ũtekũheo basarĩ ũguo matige kũhatikana. Mwathei kana Gĩthũri mũtaraigua, mwathei hatire mũndũ ũtekuona. Kũrakinya handũ ona maabitha a borithi magetwo nĩguo marũgamĩrĩre mũingĩ ndũkagerane ngero na mũhatikano, no ona magĩtwo onao matirĩ gwa kũgera. Sergeant Kinoti kuja na askari wanne. Sergeant Kinoti kuja na askari wanne. Mbica ĩno ya mũthigari agĩetha gwa kũgera kũrũmĩrĩra mũhatikano wa mũingĩ ĩrĩ ũira mũiganu. Sergeant Kinoti, Sergeant Kinoti, pitia nyuma, pitia nyuma. Sergeant Kinoti, Sergeant Kinoti na kuona, pitia nyuma. Mũhatikano ũyũ ũgĩtiga ciana igĩrĩ itarĩ na ithe ũrĩa ũrokete wabici-inĩ ĩyo gwethera ciana ciake basarĩ, no kumana na mũhatikano na mũikaikanio akagwa na kũrangĩrĩrio nĩ magana ma andũ na agĩtwarwo thibitarĩ ya KU agakorwo nĩ akuĩte. Andũ tuo magũkinyaga tumwa makabanga raini, koguo on the process ya kũbanga raini andũ moima ingĩ mũno tondũ aingĩ tũraigua maraire kũu. Rĩu tondũ wakinya ũkabanga raini, rĩu twabanga rĩ o andũ mabangĩte rĩ gwatuĩka andũ nĩ aingĩ mũno manja gũsukumana. On the process nĩyo mũthuri agwĩrĩirwo nĩ andũ, mũrango wa ingũrwo rĩ andũ mamũkinyanga makĩgeria kuma nja.
Mũndũrũme ũyũ wa mĩaka 45 ũrĩa raini-inĩ cia kũheo fomu ici cia basari auma namba 785 kũratuĩka etĩirwo fomu icio cia basari thinacara Jumatatu, no ndamenye ũcio nĩguo mũthia wa kũmathĩra ciana ciake. Tuliamka asubuhi, ilikuwa 6. Tulikuwa tumejiandaa tutoke tuende kibarua tunaenda kufanya. Akapigiwa simu na mse mwingine akamwambia leo kuna basari. Na akamwambia nimekusikia line ukuje. Ona atumia angĩ atatũ nao mararigitirwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte thutha wa kũrangwo mũhatĩkano-inĩ ũcio. Mũmbunge Kĩng'ara araiguĩka gũcakaya ngero icio na gũthiĩ na mbere gũthaitha mũingĩ ũhorere thutha wa kuona nĩ gĩitire na ndumo na kũgitĩra ngero ingĩ kũhanĩka. Ũheani ũcio wa fomu cia basari Gĩthũrai-inĩ ũrũgamĩtio, mĩhang'o ĩyo ĩkĩrarĩrio rĩngĩ. Gatagatĩ ka mwaka wa 2009 nginyagia 2019 kũringana na mathabu ma rũhonge rwa ndari, aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ruiru mongererekire na gĩcunjĩ kĩa 105 harĩ 100 kuma andũ 238 kinyagia andũ 490 na Ruiru nĩyo ĩkuĩte matũra ma kahawa wendani, mwĩhoko na kahawa sukari marĩa marĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ na ũguo mabataro ma kĩmbeca noguo marĩ maingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Na riboti ĩngĩ ya kĩeha, arutwo erĩ a kĩrathi gĩa form 1 na form 2 thukuru-inĩ wa airĩtu wa Mukumu kaunti-inĩ ya Kakamega nĩ makuĩte rĩrĩ angĩ 300 marwarĩte thutha wa kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ kũrĩa irio irĩ na thumu na kũnyua maĩ marĩ na gĩko. Mĩhang'o ya mathomo nĩ ĩrũgamĩtio thĩinĩ wa thukuru ũcio kwa ihinda rĩtoĩkaine rĩrĩa aciari morĩtio kũinũkia ciana mĩciĩ rĩrĩa ũthuthuria ũrathiĩ na mbere ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria. Thukuru-inĩ wa airĩtu wa Mukumu kaunti-inĩ ya Kakamega arutwo no gũkaya kumana na ruo rũrĩa maragerera kuma rĩrĩa mũrimũ ũtoĩkaine watuthũkire thukuru-inĩ ũcio mũthenya wa kerĩ kiumia kĩhĩtũku. Arutwo makĩria 300 makoretwo thibitarĩ-inĩ cia Mukumu Mission na thibitarĩ mũnene wa Kakamega, kũrĩa amwe ao marigitĩtwo na makainũka, ĩndĩ 25 marĩ thibitarĩ, amwe ao makĩhanyũkio wodi-inĩ ya arwaru arĩa marĩ hatĩka-inĩ gũtangĩrwo makĩria. We would like to give condolences to the families of those 2 students who have left us, and we want to wish speedy recovery for those ones, like there is one in the ICU and the other ones who are not well. And we just want to sympathize with the parents in these difficult times. Arutwo makoretwo magĩteta gũturwo nĩ nda, gũtahĩka, kũrĩo nĩ mũtwe hamwe na kũigua thiũrũra, gwĩkũrwo maya gũkorwo mararĩire irio irĩ na thumu kana kũnyua maĩ marĩ na gĩko. Gũkĩrĩ ũguo thukuru nĩ ũhingĩtwo kwa ihinda, aciari makĩũrio kũinũkia ciana nginya ũthuthuria ũrĩke. And so we've agreed that we are going to suspend learning for some time as we address the key issues that we strongly believe have led us to this. Kaunti-inĩ ya Naikuru, famĩlĩ ya Wendi Oyugi, umwe wa arutwo arĩa makuĩte mekinyĩtie nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Umash, kũrĩa mĩhang'o ya ũthuthuria wa mwĩrĩ ĩtabanĩtio. What we have found is dehydration. Dehydration ni ile wakati mtu amepoteza maji kwa mwili. That was very prominent. The other thing is that the stomach contained blood. We just talked over the phone at night on Thursday night. She told me she's fine and she's feeling weak, but she was good. We just talked, and then in the morning, she just collapsed and just died. Na kuona rĩrĩtirita rĩa mbere igũ ironeka thukuru-inĩ ũyũ, atongoria kaunti ya Kakamega marenda ũthuthuria ũtabanio na kinyi gũthũrima nĩkĩ kĩracũngĩrĩria mĩtuthũko ya mĩrimũ ya mahinda kwa mahinda thukuru-inĩ ũcio. Mwaka mũhĩtũku arutwo erĩ nĩ makuire magĩkwĩrwo kũragwo nĩ mũrimũ wa malaria. This is not the first time. It happened last year, the same pattern. You are from the media, you are the same who reported. It has repeated itself. Very regrettable. I am here with the Directorate of Quality Assurance. They investigated the issue last year, made findings, made recommendations, but those findings were not acted upon.
And this is why this has recurred. In short, I'm saying it is failure of the administration. Hii ni shule yenye tunajivunia miaka mingi, na sisi tunasema tukiwa hapa na seneta, haraka iwezekanavyo tunataka hii shule irudi vile ilikuwa, na watoto wakienda nyumbani wafungue mapema baada ya haya mambo yote kuwa addressed. Athuthuria kuma ruhonge rwa uthuthuria wa mirimo Kiamuri makinyete thukuru-ini ucio wa Mukumu na kwambika uthuthuria wa kiria gicungiriirie mututhuko wa murimo. Andu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Kugena kuo no nginya mabũrũri mothe ma gĩtarũ kĩa Afrika manyitanĩre na kũhũrana na ũthũkia wa rĩera na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩguo rũciũ rwa gĩtarũ kĩa Afrika rũgakorwo na riri. Ritana rĩrĩ nĩ kũringana na President William Ruto ũrĩa warĩtie hĩndĩ ya gĩikaro kĩa rũhonge rwa magoti gĩa kwarĩrĩria kũgacĩrithia na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Mũcirithania mũnene Martha Koome na akiugĩte rũhonge rwa magoti nĩ rwĩharĩirie kũnyita itemi rĩaruo harĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Honorable Justice Martha Koome. Gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa gĩtabanĩirio Nairobi kĩrehete hamwe acirithania kuma mabũrũri 26 kuma gĩtarũ kĩa Afrika na nĩkĩo gĩa gatatũ kĩa mbere gĩtabanĩrio South Africa mwaka wa 2017 na kĩu kĩngĩ bũrũri-inĩ wa Mozambique mwaka wa 2018. Itanya rĩa gĩikaro gĩkĩ nĩ rũhonge rwa magoti bũrũri-inĩ na Afrika kwarĩrĩria makinya marĩa rũngĩkinyũkia harĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. President William Ruto akiuga unyitanĩri wa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie noyo dawa. In addition to drought, African populations are experiencing floods, heat waves, and outbreak of climate change-related diseases. African livelihood, security and development is in danger and will remain at stake unless we collectively wage aggressive combat to reverse the situation through policies and other institutional action. Gĩtarũ kĩa Afrika nĩkĩo gĩcangagĩra hanini mũno harĩ gũthũkia rĩera na marĩa matũrigicĩirie, no nĩkĩo gĩthiaga hathara nene kumana na ũgarũrũku wa rĩera. 92% of our grid in Kenya is clean and green. It is the case in many other African countries, and the potential to make it the case in many African nations is real and is possible. It is within this context that our courts must play a decisive role in driving the adaptation, mitigation, and resilience building efforts required to combat climate change and to secure a sustainable future for our people. Indeed, Ogeige cia thirikari onacio ciugĩte nĩ ikũnyita itemi rĩacio kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩguo njiarwa cia rũciũ ikona gĩa kwĩrahĩra. Any legislative proposals that comes to Parliament on many matters, but particularly on environment, will be given top priority. Our approach must be collaborative and our solutions contextual yet integrated. Hence the reason why Africa is present in Nairobi, Kenya. Permanent rivers are now seasonal. Forests have been destroyed to a level where they are now arsals. And above all, the diminishing rain pattern is a worry to all of us. The government of Kenya is also taking measures to ensure that every ministry, department, and agency aligns its policies, strategies, programs, and projects with our green agenda. Gĩikaro gĩkĩ gĩũkĩte rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ mũiyũro wa maĩ icigo-inĩ itiganĩte thutha wa riũa rĩrĩa rĩrakĩrĩirie na gũtũma mahiũ makue kumana na ng'aragu na andũ gũthama mĩciĩ-inĩ yao nĩ kwaga gĩa kũrĩa. Tugethie na mbere munene wa thitango cia muingi Nurdin Haji ni ateanirie cira wa atongoria atandatu a ngwataniro ya Azimio aria maikirio ngono tariki 20 mweri muhituku hindi ya mururungano wa Azimio kuria oho ateanirie macira ma rurungani angi 200 aria maikirio ngono hindi ya mirurungano ya ngwataniro iyo.
Haji augete wete ikinya riu niguo kuyatongoria cio riera riega ria kwaranĩria na thirikari kuri nake mucithania munene wa igoti ria Kahawa Boaz Ombewa athanĩte macokerio mbeca cia bail iria marĩhĩte toria Kate Muthoni aratarĩria. Muthenya umwe thutha wa President William Ruto kuruta ndomereri yake na kuga ni aguthikiriria na kumurika mateta mamwe ma atongoria a mung'ethaniro, nake mutongoria wa Azimio Raila Odinga arandirira kurugamio kwa mirurungano ya gutetia thirikari kwa ihinda riu munene wa thitango cia muingi Nurdin Haji ni arutite ndomereri ya guteaniria mashira ma atongoria atandatu aria manyititwo hindi ya mururungano wa Azimio. Atongoria ya aria ni hamwe na mubunge wa Ugunja James Opio Wandai, Senator wa Kilifi Stewart Matzayo, mubunge wa Kilifi ya Muhuro Richard Chonga, mubunge wa Malindi Amina Raula na Teti George Yoga Obure na Esther Ornomi. Ofisi ya ule mkuu wa mashtaka ameamua kuondoa ile kesi kufuatilia ama kwa kutumia kipengele cha sheria inaitwa Criminal Procedure Code, kipengele cha 87A ambacho kinasema kwamba serikali ikiwa haina ushahidi wa kutosha inaweza ondoa ile kesi mahakamani. Atongoria cio maikirio ngono tariki 20 mweri muhituku mari barabara-ini ya wabici cia gavana wa kaunti ya Nairobi kuria mahingũrĩirwo thitango cia kũgomana mũgarũ na watho igoti-inĩ ria Kahawa ĩndĩ rĩu thutha wa cira wa guteanirio mucirithania wa igoti riu athanĩte atongoria acio macokerio mbeca cia mbero iria marĩhĩte. Advance and hereby allow that application. The accused persons are discharged under Section 87A of the CPC, cash bail to be refunded to the depositors. Kuringana na Haji atongoria acio marekereirio niguo kumahe kanya ga kwaranĩria na thirikari kuria ihinda-inĩ riu Haji ateanĩirie mashira ma arũrũngani 200 aria maikirio ngono makĩrũrũngana matũra-inĩ ma Kĩbĩra, Kiambu na Makandara. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Ugina kwa President William Ruto ni acemanitie na atongoria a bunge ya bururi na ya Senate kwarĩrĩria mũbango wa guthondeka kamĩtĩ ya hamwe ya guthũrima makomishona erũ a IEBC toria ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ikoretwo ikiendekithia. Mũtongoria wa aingĩ bunge-inĩ Kimani Ichung'wa augĩte bunge nĩyo ĩrĩ na itua rĩa guthura kamĩtĩ ĩyo na igakorwo na andũ aigana ĩkĩrũmĩrĩra mawatho kũringana na gatiba. Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Mũtongoria wa aingĩ bunge-inĩ ya bururi Kimani Ichung'wa ni gatagata-inĩ ka atongoria arĩa magĩte na ndereti na President William Ruto thingira-inĩ wa iregi akĩmũria mabange ũrĩa mekwaranĩria na kuthondeka kamĩtĩ ya kuthũrima mendekithia ma ngwatanĩro ya Azimio la Umoja na njĩra ĩgwete. Kawaida ũndũ wothe ũragerera bunge wĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra na ũrĩa gwĩkagwo na kwanekwo nĩ gũthondeka select kana ad hoc committee gĩthuthuria nĩ roe maũndũ marĩa mothe mararĩrĩrio rĩandĩkithia rĩu rĩa president ũrĩa mwena wa opposition wa Raila marauga naguo nĩgetha kamĩtĩ ĩyo ĩrehe maũndũ macio mothe hamwe metha-inĩ imarĩrĩrie yone mangĩthũrimwo na njĩra ĩhana atĩa. President endekithĩtie gũkorwo na kamĩtĩ ya abunge kuma mĩena yerĩ ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja kuthikanĩrĩria nĩguo kũborobia ndũgamano ya kĩũteti ĩrĩa ĩkoretwo kuo kwa ihinda. Mũtũthikĩrĩrie aruna itũ tũigue mũrenda ũgĩekĩrwo murenda gruvu ĩrĩkũ ĩngĩ ũngĩrora panel ĩyo ĩna Interreligious Council andũ a makanitha, ĩna Law Society of Kenya, ĩna Parliamentary Service Commission, ĩna Public Service Commission, no magĩũke matwĩre nũ mũtarenda haha nũ ũngĩ mũngĩenda arehwo. Munini wa President Rigathi Gachagua, mũtongoria wa aingĩ bunge-inĩ ya bururi Kimani Ichung'wa na munini wake Owen Mbaya, mũbiũria wa Musarisa Silvana Sosolo na munini wake Naomi Jilo, mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya Senate Aaron Cheriot na munini wake Tabitha Keroche nĩ gatagata-inĩ ka atongoria arĩa magĩte gĩikaro na President. Ngũgĩciria ũguo kũrerwo nĩ ikinya rĩega na no tũmecokerie ngatho tuge nĩ wega tondũ maũndũ marĩa marekaga ti magũteithia bũrũri na nkĩo tũrauga twĩke ũndũ bipartisan ũndũ kũnjumuisha andũ othe twaranĩrie tũranie atĩrĩrĩ onakorwo nĩ cost of living ndĩngĩnyihio nĩ andũ gũthũkangia indo cia andũ arĩa angĩ. Athiriti mabakube ma President Ruto mugite agwithĩtie mayo na kubingũra dirisa ya kwaranĩria amwendi wake nĩ gũcokanĩrĩria mũingĩ. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.
Atongoria a dini na makiria athikabu a kanitha wa Gatoreki nĩ magathĩrĩirio nĩ kũiguithia President William Ruto na mũtongoria wa mũng'ethanĩro kũgĩa na mĩario ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie mũng'ethanĩro kũrũgamia mĩrũrũngano yao ĩrĩa maratanyĩte gũtabania ũmũthĩ. Mabarothi kuma mabũrũri matiganĩte makĩria bũrũri wa Amerika onao nĩ marerĩkana gũkorwo makĩnyita itemi inene harĩ gũcokanĩria atongoria a thirikari na nginya mwena wa mũng'ethanĩro nĩguo gũcaria kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri toria Mwangi wa Maina aratarĩria. Ndũmĩrĩri ya President William Ruto kũrĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ya kũrũgamia mĩrũrũngano nĩguo kũhe mĩario kamweke iramũkĩririo orio nĩ Raila Odinga ũrĩa hamwe na atongoria angĩ a mũng'ethanĩro maranĩrĩire nĩ mayũkĩtie ndũmĩrĩri ya President na kũrũgamia mĩrũrũngano orĩo. Kĩrĩa Kenya ingĩ matarerĩgagĩrĩra na mataramenyaga nĩ atĩ kũrarĩ na mĩario ya mathaa na thikũ nyingĩ gatagatĩ ka anyiti itemi matiganĩte makĩria gũcokanĩrĩria President na mũtongoria wa mũng'ethanĩro. Mbere ĩyo kũrarĩ na mĩrũgamo mĩrũrũ gatagatĩ ka atongoria amwe thirikari-inĩ na mũng'ethanĩro ciĩgiĩ mĩario ya thayũ, ũndũ ũrĩa mũtaaramu wa wathani na ũtongoria Professor Peter Kagwanja arauga President na Raila maya gũkorwo marateanĩirie na gũthiĩ na mbere na mĩhang'o ya kũrehe bũrũri hamwe gũtarĩ gũthikĩrĩria arĩa mamarigicĩirie. Munene ndangĩthi kwanĩrĩra ũguo na nĩ ũronire anĩrĩra na akĩora acokire aranĩrĩra ũguo harĩ kaũndũ karabangĩtwo kega ga gũcokia bũrũri mũkaro ũguo nĩ harana mĩario no arĩa no makorwo mataramenyete ningĩ rĩ wathani ti gũconsult mũno, wathani nĩ gwĩka ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩka na munene wa bũrũri William Ruto nĩ aronanirie nĩ statesman ira. Thikũ ithano mbere ya President na Raila Odinga kũnyegenyũra mĩrũgamo yao, ujumbe kuma bũrũri wa Amerika ũrĩa ũratongoretio nĩ Senator wa Delaware Chris Coons nĩ maracemanirie na mũnini wa President Rigathi Gachagua na thutha ũcio kũgĩa na gĩikaro na mũtongoria wa mũng'ethanĩro. O mũthenya ũcio nĩguo mabarothi kuma Australia, Canada, Denmark, Netherlands, Norway, Sweden, Ngeretha na Amerika mararekereirie ndũmĩrĩri ya kũria kĩhonia gethwo kumana na hathara ĩrĩa yaumanĩte na mĩrũrũngano. Mũno marakorire mwena mũndũ wa mũng'ethanĩro maramwĩra kahinda-inĩ gaka tũtirĩ nawe na mũndũ wa mũng'ethanĩro nake kwakorwo nĩ wathomire Sunday Nation na nake aramarũka aramathomera mũno no hĩndĩ ĩyo aramathomera nĩguo rĩu kũrambĩrĩrie kũgĩa na thayũ tondũ President angĩheana o kawindo kanini tu nake nĩ egwĩtĩkĩra tondũ ndarĩ na support kumana kũu. Ũguo kũimwo support nĩ thirikari iria ikoretwo ikĩmũhe support particularly thirikari cia West na kũrĩa mwena wa nanja nĩ kuonania atĩ nĩ maratemire itemi inene mũno mwena wa gũcokia thayũ bũrũri ũyũ. Biggest game changer here is not the church, not the religious sector, not the political class. The biggest game changer here is the American senator who came, Chris Coons. Kwa jina la Baba. Mũthenya ũcio ujumbe wa Amerika wacemanirie na Rigathi na Raila hwaĩ-inĩ ũcio. Athikabu a kanitha Gatoreki nĩ macemanirie na Raila Odinga kũmũria acũrania njĩra ingĩ cia gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa aratetia. Athikabu a Gatoreki hamwe na atongoria angĩ a ndini makoretwo magĩtia mĩario ya thayũ, ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrahunjire Kenya handũ ya Roma mũthenya wa kiumia kĩa makĩndũ. No tũcokerie ngatho andũ a kanitha particularly mũno Catholics, Archbishop Muheria Anyoro na thuri arĩa a kanitha maranyitĩrĩire bũrũri ũyũ na njĩra ĩyo nĩ ũndũ wa kuga ũrĩa maroigire. Ndũgecirie atĩ makiuga ũguo andũ othe nĩ maretĩkanĩtie nao. Ũngĩthoma Facebook na Twitter na kũrĩa kũngĩ marameraga maũndũ ũtangĩenda kũmera no nĩ maraikarire hau marathi mauga atĩ no nginya kũgĩe na mĩario na no nginya maũndũ mameke atĩ andũ maranĩrie nĩgetha haro ĩno ĩkĩatia ĩthire. No mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa augĩte President aragũagũire na gũkinyĩra mũtongoria wa mũng'ethanĩro kuona nĩwe ũrĩ na kĩbarũa kĩnene gĩa kũnyitithania bũrũri hamwe na kũnina maũndũ marĩa mangĩcokia bũrũri na thutha rĩrĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa kũriũkia ũtonga na ũkũria wa bũrũri. Kĩrĩa kĩna bata nĩ mbeca cia icoke mũhuko na hau nĩho President ararora na kĩu nĩkĩo ararora na kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩngĩtũma acoke thĩ enyihie auge ona ngĩmenyaga niĩ ta President kwĩ maũndũ marĩa ndĩreka mangĩcokia thogora wa mũtũrĩre thĩ ona ngĩmenyaga watho ongorwo nĩ nyamũ ta IBC araugire watho nĩ ũmĩkĩrĩte na kamĩtĩ ĩgathiĩ na mbere
akauga well reke tuthikaniririe. Riu miario gatagati ga thirikari na mung'ethaniro kiarirwo. Professor Peter Kagwanja atetirithetie no kinya miario eno icurania uria mathina maria Wanjiku aragerera megutuithanio edeti uria iturwa ikugayanwo thirikari-ini. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Uthiete na mbere na kwirorera mohoro ma Inooro thaa ithatu gukinyiria hau tukinyite. Tukaba tuikire no na twacokereria icino imwe cia riboti iria turacoka nacio. Na tugicokereria Muingi umana marakara kuraga mundurume uragire murangeri na kahiu ituro-ini ria Dagureti Ndonyo. Mnaweza do more na direct line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia direct line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi na in case mimi nipate ajali rahisi no maachia direct line. Omera, what about my palatial residence? Nama achia direct line. Do more na direct line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct line. Every day is sure. Do more. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemo ya thondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingi na mokaga na marangi maingi ngurani. Mabati maitu ni metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Aina gimeno no ikarire muno wena akane kanini ongerera ngima man. Hey, tabai mukire haha heno horo mwega niguo gukuhotithia kugura buroti guku Top Care ni twagwithia thogora wa booking hari buroti citu ciothe nginya 50. Uhoro ucio no wa ma ni tuthie inde mutwara kuri andu aya mari. Oh yes, guku Top Care twaga booking ni 50 na mo mathogora ri ni gutinangia tutigirire we ni we gwatira buroti. Toina mugunda juja wa 595 na Jos kan 395,000 only. Tosherera Roiro kana utohorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa oigithia. Play on these games and enjoy 2,500% boost on our supercharged multi-bet bonus on shabiki.com. You can't afford to miss it. Not for persons under the age of 18. BCAB number 416. Shabiki.com. Niwiriragiria kugia mugunda wina miti migima. Highsop Properties Limited turakurehera Viwandani Estates Phase 4 Naikuru. Ici ni broti cia 50 by 100 na cie kundu kwega muno gwa gwaka mucii. Broti ici ciriganitie na Gisheha Avocado Farms kwina mai ma borehole na thitima ciikuo. Viwandani Estates Phase 4 ni ndagika 5 tu kuma Nakuru Eldoret Highway na cie hakuhi na Rami. Broti turakwenderia thogora mubacirire wa 649,000. Ndukareke mweke wa kwigwatira mugunda na miti migima ukumonyoke. Tuhurire thimu 0707 666 000 kana utume kiugo Nakuru kuri namba 21404. Muthenya wa gatatu tariki 5 wa ina mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini. Nyitanira na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inooro rucini makinyita ũgeni Fred Kahura kuma Golden Dream Land and Properties Limited, directini ya wendia wa migunda.
ndukahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Thiongo na tũrutaga wĩra wa kũgemia icicio na njĩra ĩno mũrakĩona gũkũ ya gũcitinia. Ithuĩ twahũrĩrwo thimũ nĩ twaragia na thimũ tũkoria mwene nĩkĩ ũrenda, na rĩmwe nĩ twĩraga mwene oke arore ũguo twacora kana nĩguo kwendaga. Twina gikeno muno tuhana Optivent gwikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu ni ndagika 35 kuma mucii munene wa Nyairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Twacokeri gal cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro, mũingĩ uma na Matukuya nĩ ũtharĩkĩire na kũraga mũndũrũme ũrerĩkana ũrathecangire mũrangĩri ũmwe wa ũtukũ na kahiũ na kũmũraga agirio kũiya indo ciene itũũra-inĩ rĩa Dagoretti Ndũnyũ. Mwĩkũĩrwo ũyũ arerĩkana akoretwo akĩiya na thutha ũcio agacoka gwĩtua ena thĩna wa meciria nĩguo ndagakinyũkĩrio makinya ma kĩwatho. Riboti ino tũharĩirio nĩ Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ kumĩrĩte gĩcanjama ndũnyũ-inĩ ya Dagoretti, mũingĩ na thĩnji magĩteng'erania na mwĩkũĩrwo wa njũragano ya mũrangĩri ũmwe wa ũtukũ. Kũratuĩka mwĩkũĩrwo atharĩkĩire mũrangĩri thutha wake kũgirio kũiya mabati makũrũ na makorogoco harĩa mũrangĩri ũyũ arandĩkĩtwo wĩra. Akomai nĩguo indo icio cioi, nĩguo indo icio cioirwo. Rĩu akĩmũria nĩkĩ woĩ indo icio tũkwĩta tũtikoye hau nĩho amũthecire na kahiũ amũtheca kahiũ tena acoka amũtheca mũtĩ wa ngoro hau nĩho mũndũ ũcio ahurũkĩire. Kũrerĩkana mwĩkũĩrwo atharĩkĩire mũrangĩri ũyũ mathaa ma kĩroko na gũcoka gwĩthara, no ahũri biacara mahanyũkania nake na kũmũnyita thutha ũrĩa atharĩkĩirwo na kũhũrwo na mahiga nyuguto. Kũratuĩka nĩ oragĩte andũ angĩ, rĩu rĩrĩa okire rĩ okana gũkũ andũ mamũmenya ekĩrwo mob justice, tondũ nĩwona rĩu angĩkorwo na nyitarĩ na nĩ aticaga andũ rĩu nĩguo anake mona kaba moe hatua, tondũ acio rĩu ona meta thirikari egũka na no arĩũraga mũndũ rĩngĩ. Rĩu akĩũra naguo mũingĩ wa mũtharĩkĩra nĩguo mũnyitire naguo rĩu wamũhũra nginya akuo. Mũingĩ ũratarĩria atĩ mwĩkũĩrwo akoretwo agĩtabania ngero ndũnyũ-inĩ ĩno na gũcoka gwĩtua arĩ na thĩna wa meciria, ũndũ ũrĩa ũtũmaga borithi kwaga kũmũhingĩra no agacoka gũcokerera ũmaramari wake. Haya gũthiria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ mũragani atũrĩte nginya tũthethinĩte ithuĩ nginya atumia nĩguo mũingĩ rĩ woya atĩrĩrĩ, thirikari ya gũkũ hatirĩ wĩra ĩrutaga, tũtũrĩte tũhũrĩtwo ũtukũ na mũthenya nginya thinacara ukahurwo ngeta, naguo mũingĩ oiga wĩyũrĩrie. Mara ya kwanza huyu jamaa ametafutwa mara mingi. Kuna jamaa alipiga ile kitu ya kwanza naweza sema atakangi watchman akiwa amelala. Kwa hivyo huyo jamaa alikuwa anajifanya psycho kidogo, lakini leo tumeshamkamata na siku yake imeisha. Nĩ ndeto ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ komanda wa borithi Kikuyu Ronald Kirui, kũrĩa mũingĩ ũrahoya kũheo ũgitĩri na indo ciao kũrangĩrwo. Tũreherwo ũgitĩri tondũ gũkũ gũkoragwo gwĩ kũũru mũno, tondũ ona nginya mũthenya nĩ ũkũhũrwo nĩ gũkoragwo gwĩ kũũru mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Dagoretti, Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Kuma Kiambu tũgũtware kaunti-inĩ ya Nyeri. Andũ arĩa mohetwo nĩ mĩnyororo ya ũnyui wa njohi thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri mena mweke wa gũtwarwo na kũrigitwo nĩguo mahote gũtiga njohi kũgerera mũbango wa thirikari ĩkĩnyitanĩra na kanitha kũgerera mũbango wa kwarahũra mwana wa kahĩ wa wabici ya mũtumia mũnini wa President Pastor Dorcas Gachagua. Riboti ĩno tũharĩrĩirio nĩ Martin Munene. Andũ aya mekinyĩtie haha nja ya wabici ya mũnini wa County Commissioner wa Nyeri Town Joseph Mwangi maumĩte matũũra matiganĩte ma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyeri. Mokĩte haha kwamũkĩra ndũmĩrĩri ya ũrĩa mangĩgarũra mĩtũrĩre yao. Athũkire tũmwĩroreire no ithuĩ rĩu tũkũhingũria maitho na twambĩrĩrie kũmũcokereria tũmũhe hope
tumwire kuri na mwihoko na tuhuthire facilities iria iri kuo tondu mundu ari guthuka athukaga ni maundu matatu hari na physical mwiri ugatuika ukagithukio ni dawa icio kana njohi igacoka ithukagia igathukia meciria ni psychological igacoka igathukia spiritual. Mwangi agatariria ati maranyitanira na kanitha ta gitugi kimwe kia mikarire ya Kenya maturaine tukona twite andu aya mahotereirio ni horo wa madawa na njohi tumaririe nigetha aria magienda gutiga njohi tumenye tukwambia na process iriko yako ya matige njohi. Ni thina ukoretwo uriruo kuri aikari a matura maingi gitaro-ini gia gatagati na mubango uyu utanyitwo kurunga aria mahotetwo ni njohi na ni marenda kugarurira mikarire yao. Wa mbere andu aya ni wira magite na andu aya magite wira kana undu magika ni tureciria ta thirikari uria tungi maheka undu megwika. Nao aria matanyitwo kugunika ni mubango uyu makauga kiria gitumite andu ethe aingi gitaro-ini gia gatagati kuingira thina-ini uyu ni wagi wa mawira ni makunderu mayuthi tondu warora riu ta mwena wa Bemba othe maihoire kuu kwa nduthi wathie maihoire kuu na kuingiria kiwanja no akorwo wina gatuthi icio ni mbia teria tuhinguriirwo ri theci studio tutire nona riu urakora andu anake othe maracoka mihadarati-ini bado maundu make mucie bado no marehaga ki kirioguo thirikari itanyite kuriukia rehab igire kaunti-ini ya Nyeri kuria makiria ma andu 400 mangiamukira urigitani no thengia ya uguo kwena mibango wa kunyitanira na ataramu a uthomithia wa kothi cia moko niguo kuhe andu aya kothi ingi maguna. Turenda andu aya mako maria mbere gutuika admitted aria megwitikira ida nirikinyite na niguo riu mundurume ambiririe kwariririo na andu aria mangimwaririria wa mbere ni thirikari na nionekete because for the first time tuiguite mundu gwitwo Her Excellency Pastor Docas wale gathi akiumira openly kwaririria boy child kanitha nayo tutire no ndugi tiga kumira tondu acio niyo the serious stakeholders. Handu-ini ha Inoro TV de kaunti-ini ya Nyeri njitagwo Martin Munene. Na kwa kaunti-ini ya Murang'a thina wa mai magukonyera kahua uria utuire ugumeire arimi a kahua githii-ini gia kamuge wadi-ini ya Muthithi gicigo-ini kia ubunge gia Kigumo kaunti-ini ya Murang'a ni ukinyite muthia. O ni thutha wa thirikari ya kaunti ya Murang'a kumenjera ndobori ya mai toria Victor Kinuthia uria uma mwena ucio aratariria. Gia kahua gia kamuge wadi-ini ya Muthithi gicigo-ini kia ubunge gia Kigumo kaunti-ini ya Murang'a kuri arimi maugite maturite mathiete hathara nene riria marenda gukonyora kahua kuona macungagiririo gugatwara githii-ini kingi ni wagi wa mai. Kahua karehwo karoya gugatwarwo factory ya Njora ni kurakoragwo na cost nene muno ya transport. Turahuthagira mbia nyingi muno kumuruta kahua guku gutwara githii-ini kingi na turahuthagira makiri ma 50 to 80. Mongereire ati mbeca nyingi iria ciraingiraga githii-ini giki ikoretwo ikihuthika gwetha mai ma gukonyora kahua kao undu uria no cungagiriria aruti a wira gucerithirio kurihwo kuringana na riu mbeca ciao cithiaga ma expenses macio tukaga misara ndige conoka ngiuga twina mieri 21 tutarihitwo na riu ni ndeciria kiama kiria turathurire ni gigutwiciria na ni gugucenjia na kwagirire ni turathia ngarama nene ya kahua tondu turathimagira haha gathi gukonyorerwo Njora neo no transport mbeca icio ni turareka ni undu wa management ni undu wa kugaramia ngarama iyo no riu ni marikitie kuninirwo thina uyu ni gavana Irungu Kang'ata kuona thirikari ya kaunti ni rikitie kumenjera mai ma ndobori ni borehole iroka irimatu tumitaga ndobori iroka ina itangi na ni guka ona ina sora koguo marihi ma sora mbeca cia kuriha thitima no mwendire kuriha Kenya Power kana riria kungigituika ati gutire riua no iroka complete na indo icio ciothe niguo andu aitu thina wa mai uthire. Kuringana na MCA wa wadi ino ya Muthithi Boniface Ng'ang'a augite mai maya to githii giki meguteithia amu megucoka matambirio arimi aria magikuhiriirie mai maya marikia kwenjwo ni megutambirio arimi aria marigiceirie itura riri makiri itura ria bunge itura ria Gacathini na wa Mahiga na nigetha arimi acio nao metikire kurima kahua
na gakorwo kari uteithio munene muno makiria keri nige gutuma riria andu mari makahua ona production yao ni kuingiha tondu thirikari ya Murang'a ni haririirie kurehe subsidy kana minimum guarantee ya kahua nigetha murimu wa kahua akorwo agiteithika nuge twicirie ro urimi twa kahua na muthugerie kurare mbegu iriku iku ngiribotera Inooro TV kuma Muthithi Kigumo kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia na tugicokereria tafarira-ini ya ituge umuthi turamurika cia umenyereri wa maria maturigiceirie Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edit uria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegukũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twina rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Jetogo Paul Waiganjo Brico Homes reu twina Plains View Gardens along Nyahururu Duruma Road na no kilomita 2 kuma Ramini thogora ne ngiri 150 na deposit ne ngiri 50 balance uri hena mieri 6 brotish ne cia muigano wa 50 by 100 na shina ready title deeds oho twina Vines Garden Juja Farm na thogora ngiri 500 na kuona broti no o muthenya na yo deposit ne ngiri 100 balance uri hena mieri 6 ohoro makeria tuhurire thimo number 0721077077 kana utusherere Jewel Complex Roy Sambo second floor. Brico Homes, a touch of fulfillment. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Mimi ni mnunuzi wa Zani Property shamba kule Malindi Chakama. Nimeona kazi yao ni ya uaminifu na matarajio yao ni mema. We ni wiriragiria kugena handu ngita haku kiroto gyaku ni gikinyanirio ni Zani Properties Limited. Twina brotish ya 50 by 100 mwena wa Malindi ni Baolara hafarafaraini ya Salagit hakuhi na Wero Technical College ebei 100,000 only. Muthenya wa kuona brotish ni tariki 14 mweri wena mwaka uyu turi ukabuka na 20,000. Brotish ito ciothe ciina mai na thitima na ni cia ready title deed. Tucherere Ruiru Eastern Bypass Kamakis Capital One Plaza first floor kana tuhurire thimu 0711082526. Zani Properties Limited. Kuigithia na teri tikote. Tunapika nini leo? Mchele. Na spenza. Penzi spenza. Uko wapi? Tamu wako wa kipekee. Wakichokoza ni kubonde. Ladha yako wacha tu. Unga tamu. Spenza. Na nyeupe. Spenza. Yapatikana kote nchini, bei yake is the best. Spenza. Penza, tulete familia pamoja. Mwaka uyu utanakura erohia kiroto gyaku kiria utahingirie mwaka muthiru urorio ngierohia atia. Brickman Properties Limited ni tugwiciritie na nikio tukureheire ofa ya broti cia 50 by 100 tondu gikeno gitu ni ukigwatira handu ungita haku. Matuka ewa ni ngiri 199, Joska Sunshine ni ngiri 499 na broti cihutĩtie bypass ĩrĩa tanyĩtwo gwakwo. Juja Farm nakuo ni ngiri 550 na broti ciothe no ũrĩhe deposit ya ngiri 50
50 balance urihe na mieri 6 ciena individual ready titles barabara njega mae thitima na nĩ kũirige ũngĩgwatia kĩ tũrĩre thimũ 0746 888 Brickman Properties, your affordable secure real estate company. Anileta kigongona niguo we na niĩ tũhonoke. Ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũrutĩtwo nĩ ũndũ wanyu. Ĩkagai ũguo mũndirikanaga. Nĩ rũgano rwa Golgotha rũrĩa rũcanjamũraga roho wa kwĩrutĩra na kuohanĩra. Mwere mati ũrĩa mareka. Nĩ mambura ma Bathaka. Kwambĩrĩria wa gatano gaka nĩ tũkũngũĩre na nyĩmbo cia kũgoca Jesu Kristo. Jesu, tũgwethete mũno. Thinema. Kaĩ mũtakũmenyaga ndĩ nyũmba-inĩ ya baba witũ. Na tũgereki twa gũthomithia na kũhe twitũ tũnini mwĩhoko. Gĩkombe gĩkĩ kĩhanĩtwo nĩ ũndũ wanyu. Gĩkĩ nĩ gĩa thĩ. Ĩni, gĩkĩ nĩkĩo kĩa mbere. Nĩ tũcokanĩrĩre kanini ona kanene. Tũine. O gũkũ kwa Inoro TV. Nĩtwacokereria oro rĩngĩ na twacokereria na ituge. Ikundi na andũ arĩa marutaga wĩra wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie kaingĩ maũrutaga ũrĩ wa kwĩrutĩra kumana na wendo wao wa kuona bũrũri wĩna rĩera itheru. Ũmwe wa andũ aya nĩ Wanjohi Njoroge, mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 34 ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũrĩmĩra wendi wake na nginya mbegũ ya kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie ĩrĩa yahandirwo nĩ ithe arĩ o kairĩtu kanini. Wanjohi nĩwe tũramũrĩka ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ituge.